Akiaria hindi ya mucemanio na atongoria a ngwataniro ya onjoria ya Kepsa, Ruto neugire bururi wa Kenya no muhaka unine mukoroko wa ngombo kuma kuri ikundi cia kimabũrũri na gwetha njĩra ingĩ cia kũngania magoti ma gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa nambere hatarĩ gũkomba. Ruto neugire kiria kirabatarania ni ũhũthĩri wa mitambo ya kĩrĩu harĩ mũtaratara wa ũngania wa magoti nĩguo gũthinga mamwe ma mahoro ma kũrĩa mbeca ici ciũragĩra. If we deploy resources, public resources that is, in that sector of the private sector, we will then not only get to increase their productivity and get a quicker return, but we will then create a market. Miario ya Ruto yukite o riri ngwataniro ya Kenya Kwanza ikoretwo igiukirira mutongoria wa bururi kumana na mathiri maria magumeire bururi. As a country, our savings is about 7, maybe 7.5, maybe 8 at most % of our GDP. The reason why we borrow from China is because their savings is 55% of their GDP. We have to rethink and rework the whole space of building a savings culture. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩoritie mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ugatĩa na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano akihinyĩrĩria atĩ Akenya nĩ marabatara thayũ mbere na thutha wa gĩthurano. Okĩrĩire Odinga na kuuga ndarĩ aretĩkĩra kumũkania kana nĩ agetĩkĩra maumĩrĩra rĩu akĩmũhinyĩrĩria gwĩkaguo na kũgĩa na mũrũgamo mũrũmu. Yet to do it. I have listened to them carefully. They keep saying, oh, you know, we will accept the results if. When you say if, I mean if in whose judgment? Mwena-inĩ wake mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi augite nĩ harĩ bata thirikari kunyitanĩra na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakũra. Mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rũrũ Karo Kariuki orĩtie honge cia ũngania wa magoti KRA kũgũithia magoti kũrĩ ikundi nini cia wonjoria nĩguo igĩe na mweke wa kwĩyũkĩria. No, there are always bad potatoes, but let's pick the bad potatoes without policing everyone and merge those with similar mandates. We have so many regulators that have similar mandates. If we could merge them, that will really reduce the cost for government and the cost for compliance. Make sure that there is law that protects their business. They are not running from Kanjo and the rest of the guys. Ayeli mateterithitie matiracoka na thutha na muoroto wa ngwataniro ya Kenya Kwanza ni kwambatiria murimi munini na gwetha kihonia kioria mukenya wa kawaida atekuhinyiririka thiini wa wonjoria. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.